Rĩrĩ mũgomo wa arutani na aruti a wĩra a university cia mũingĩ wĩingĩrĩte kiumia gĩa kana, thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩreganĩte na mũigana wa mbeca iria ciama cia arutani a university maretia. The SRC has advised the ministry that 7.2 billion of the amount claimed by the unions was already paid through the normal annual salary increments, leaving only a figure of 624 million as outstanding. Oho nĩ areganĩte na mĩario ya arutani aya a university ya kuga atĩ thirikari ona ndĩambĩkĩte mĩario ya gũcirĩra ũiguithanio wa mwaka wa 2025-2029. The negotiations for the 2025-2029 CBA are currently at the preparatory stage. SRC has already issued the negotiating beacons, that those are the parameters required to guide the negotiations between the universities and staff unions. No mathaa manini thutha wa mĩario ya Migos, ciama cia aruti a wĩra na arutani a university merĩte thirikari ĩtige cigwatio cia kwaga kũmarĩha, kuona nĩ mekĩte na gũthũrima mathabu mao wega. I have my data here with me, with each and every name and PF number, how they were paid and what they are still owed. I challenge them. Let them bring SRC, Ministry of Education. We sit down, we verify data, and we are going to arrive at the actual figure. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, atongoria a makanitha ngũrani nĩ moretie thirikari gũikara thĩ na ikundi ici nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũthararĩtie gĩthomo university-inĩ ici. Ciana thĩinĩ wa university rĩu itirathoma, ithuĩ tũtũmĩte ciana thukuru igathome, ũgakora ciana nyingĩ ciana itirathoma nĩ tondũ wa mĩgomo. Nĩ tuoria thirikari o hamwe na arĩa marũgamĩrĩire ma university mone nĩ maikara thĩ maranĩria mahĩtia marĩa meho kana harĩa matekũiguithania magĩe na ũndũ wa kũiguithania. Na ũngĩkorwo harĩ kĩrĩko thirikari yarĩkanĩire na arutani ũhoro wa marĩhi, ĩhingie kĩrĩko kĩu nĩguo macoke thukuru ciana ithi igathome. Oho atongoria aya nĩ morĩtie thirikari gũthũrima mũbango wa SHA na gwĩtĩkĩria mũingĩ kũrĩhaga motungata maya o mweri ĩndĩ ti o mwaka ũrĩa makoretwo makĩrĩha, kuona aingĩ ao nĩ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ũndũ ũyũ wa kwĩra andũ marĩhe mwaka mũgima, andũ matige kũrĩha mwaka mũgima, metĩkĩre andũ marĩhage o mweri tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota kũrĩha 6,000 mwaka ũmwe, koguo no tũrie mbeca icio andũ marĩhage o mweri. Rĩu atongoria aya marenda thirikari gũthikĩrĩria na kũhingia mendekithia mao nĩguo kũrehe thayũ na wĩiguano bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya.